Nĩndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rũga rwa ma na mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũiyũrĩrwo nĩ Ngai mwaka ũyũ wa kũiyũrĩrĩrwo. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa overflow. Tũkũiyũrĩrĩrwo nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ thiba ya Ngai, na wega wa Ngai nĩ ũkuonekana ũkĩũrĩrĩra mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa mawĩra maitũ, family citũ, thĩinĩ wa biacara iria tũrutaga na thĩinĩ wa relationship ciothe. Nĩ tũkuona ũiyũrĩrĩru wa tha cia Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twambĩrĩria ha, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũreuria kiumia gĩkĩ. Nĩ tũrakĩheirwo mwaka mwerũ na tũraũhe theme na tũraiga maũndũ manene, tũraratha maũndũ manene marĩa Ngai egwĩka mwaka ũyũ wa 2024. Rĩu twarĩkia ũguo rĩ, twambĩrĩria ũguo nĩguo tũreuria, tũkwambĩrĩria na mwaka ũyũ mwerũ. Na nĩ tuonire kĩambĩrĩria Ngai, ĩra Ngai mĩbango yaku yothe, mwĩmenyithie maũndũ marĩa mothe ũrenda gwĩka. Ndĩrenda kũhika, ndĩrenda kũhikania, mothe ndĩrenda waka, mothe ndĩrenda kũgũra kĩea, mothe ndĩrenda gũthiĩ cukuru, nĩ ndĩrenda kuona mawĩra. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, mamenyithie Ngai na njĩra ya mahoya. Don't just say rĩu nĩ kahinda gaku ga gwĩka atĩa, wĩre Ngai. Ona wera Ngai, take a step of faith. Rĩu nĩ ikinya rĩa kerĩ, oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Nĩ harĩ rwĩmbo tũrainaga ndikandũ-inagwo mũthenya wa mũthera gwa atĩrĩrĩ, oya ikinya, oya ikinya, oya ikinya nĩ ũkũrathimwo, oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Ira nĩ tũronire ndũgeke o ũrĩa ũtũraga wikaga, geria ũndũ mwerũ. Ũgĩtũra ũkomaga na mwena ũmwe ta banga, ũgĩtũra ũcũvaga mathĩna maku the same way, the same formula. Hakiri ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka. Ndũkĩgerie ũndũ mwerũ, ndũkĩgerie biacara angĩkorwo wĩra nĩ warehe thĩna, ndũkĩgerie kaũndũ kerũ. Trust God for something. Ibrahim, nĩ ndĩramenya gũkũ kwanyu nĩ ũkũĩ, gũkũ gwa ithe wanyu nĩ ndĩramenya nĩ ũĩ hungũro ciothe, nĩ ũĩ mĩena yothe, gũtirĩ handũ gũkũ toĩ. Uma gũkũ ũthiĩ kũrĩa ngakuonia, geria ũndũ mwerũ, tiga gũtũra ũndũ ũmwe, geria ũndũ mwerũ. Ũguo nĩguo Ngai a-challenge-ire Ibrahimu. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ ndũgaikare ũhũthũ-inĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ mamenyagĩra thĩna, ũkamenyera inconvenience, ũgaikara thĩinĩ wa ũndũ ũmwe, ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia, maũndũ maku tu no ũrĩa ũtũraga. Ngai nĩ aragũta-challenge mwaka ũyũ mwerũ, ndũgaikare ũhũthũ-inĩ waku. Challenge the status quo. Ũguo nĩguo ikiuga na Gĩthũngũ. Challenge, ndũgaikare oro ũrĩa ũtũraga, geria kaũndũ kangĩ, geria ũndũ mwerũ. Naguo nĩ rũgenagia mũno rwa mũndũ wa challenge na status quo nĩ Jabezu. Na ndamenya rũgano rũtwarĩtie ũhoro waguo na ũhoro ũcio nĩ ũĩ mũno, kwanja we nĩ ũthomaga maandĩko, ũngĩthoma maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, mũrango wa kana mũraini wa kenda nĩho tũthomaga rũgano rwa Jabezu. Andũ magoka magaciarwo, makagĩa ciana, magaciarwo, Jabezu akiuga no, ndigũikara ũhũthũ-inĩ wakwa. Maandĩko maraiga Jabezu arĩ mũtĩĩku mũno gũkĩra ariũ a nyina. Nĩkĩ gĩatũma atĩĩke? Nĩkĩ gĩatũma aiyũrĩrĩrwo nĩ gũtĩĩka? Nyina nĩwe wamũtuire Jabezu tondũ oigire atĩrĩrĩ, ndamũciarire na ruo. Ũguo ũyũ arĩ Mr. Pain na maũndũ make me mothe marĩ ma ruo. Nĩ amenyerete kũnyihĩrwo, nĩ amenyerete kũmenwo, nĩ amenyerete kũhũrwo, maũndũ marĩa mothe rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake. Nake Jabezu agi-challenge the status quo. Reke njuge ũguo. Maandĩko marauga mũthenya wa ikũmi, nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, narĩ korwo wandathima. Nĩ njũĩ Ngai ũrathimanaga, ndũkenaga nĩ ruo, ndũkenaga nĩ maithori, tũtũre twĩhingaga, tũtũre tũcakayaga. Aca, macio timo maũndũ marĩa magũkenagia. Narĩ korwo wandathima na ũndathime kũna, ũnjaranĩrie mĩaka ya bũrũri waku. Hallelujah. Leke ngoro yakwa gukorwo, guoko gwakwa gukorwo hamwe, guoko gwaku gukorwo hamwe nani, na ũgitĩre harĩ ũru nĩguo ndikanakorwo nĩ ruo. Nake Ngai akĩigua ihoya rĩa Jabezu. Narĩ korwo Ngai atũteithie to challenge the status quo, atĩ mwaka ũyũ tũtikũiganĩra thĩinĩ wa ruo rwitũ, tũtigũikara ũhũthũ-inĩ witũ, ndũkaiganĩre ũhũthũ-inĩ waku. Nĩ ũgũ challenge the status quo, wĩke ũndũ mwerũ,
utrust Ngai akuonekanire. That is where you get started. Guturajitagwo Mr. Pini Kinyari agikaira Ngai na tugukaira Ngai njo he undu wekire akiambiriria kuruta wira agika undu ucio Ngai amuonirie ke tondu agakaira Ngai ni akuheaga direction koma igaga ti utari na uge ni ahoe Ngai na ni aheanaga. Jabesu agikaira Ngai na ke Ngai akimwira Jabesu ni uyu haha urenda atia. Ngai akimutongoria na kimuteithia kota agitikia mwaka wa 2024 ni waku nawe wakwaga kuiganira uhuthu-ini waku ugutura witagwo ritwa riu Kinyari ugutura witikagira Penina akwirage maundu ndugithie hekaro-ini ukaire Ngai tahana na ni ukuona Samueli ugutura wiganire thiini wa uhuthu waku kinya ndugikio undu mweru. Trust God, kaira Ngai ikondo mweru oya ikinya ria witikio na ni ukuona Ngai agikurathima na agikwarramire miaka torekire brother Jabesh kinya nditoga make nduga magoro wake ndukaiganire ndugu yaku ndukaiganire dada yaku thiini wa uhuthu waku gukorwo hena uhuthu thiini wa muturire waku challenge the status quo na ni ukuona Ngai agikurathima. Reke tuhoe. Tugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwĩra tũtikaiganĩre thĩinĩ wa maruo maitũ, tũtikaiganĩre thĩinĩ wa ruo rwitũ rwa maũndũ marĩa twĩkaga, no tũgũtrust nĩ ũndũ wa ũndũ mwerũ, tũgũtrust nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩerũ. Jabesu ndaiganĩire thĩinĩ wa ruo rwake, ndaiganĩire thĩinĩ wa rũmena rwake, thĩinĩ wa gũconoko gĩake, no nĩ agũkaĩire ũmũcenjerie rĩĩtwa. Nikio ndahoera ndugu yaku na dada yaku aria matura mahinyĩrĩirio, aria matura macakayaga na marĩraga, ndukareke maigane thĩinĩ wa ruo rũu na gũcakaya kũu. Mwathani mahe marĩtwa merũ, macenjerie marĩtwa mao, no macenjerie maũndũ mao magĩgũkaĩra na magĩkũrĩa ũkũmateithia gwĩka mwaka ũyũ witũ wa kũiyũrĩrĩrwo. Twagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, wĩkĩrathimo ndugu yaku na dada yaku, na nĩ hoya rĩakwa atĩ nĩ ũkuona ũiyũrĩrĩru wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka mwaka ũyũ wa 2024. Ndũkaiganĩre thĩinĩ wa ruo rwaku. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Asante sana. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera, thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku ona gũshare ndũmĩrĩri ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ndacokia ngatho. Thengiũ mũno.